how do you make sex interesting? How do you make sex ituike, ikrono muratwana na wega oria mwambaniririe oria yani hinya ore ubukagia ndege nigo umiturie rera-ini. Mahanjam ciarĩ iguru makinya mathi meri matatu mana matano ri makinoga angikorwo foundation yarĩyo ni mugukorwo na ihinda iritu muno commentain uguo rauga kuriukia ni githi nyako yani kiundu wewe ciragia mundu waku gukaigwa kiundu ta kiu gwi ta ukidia ngara teke no muhaka sex ikorwo na kindu kingi iguru ria yo gukorwo kwina urata enda gukuonia kwina solid foundation ni nyumba iria tuigua ithio musto ni tugucagirio ni madiangara mundu athie mathira kana hair God forbid here dinner kana ukirathwo na mucinga na no gukihonaga urathwo na mucinga no ni wera kana ugeciari muhiki twero geciari utau hare muico haria kirikirire ri no kwenda ku imagination cio ciri oho. That's the reality of the matter. Seduction, the art of seduction. Na art of seduction ni ndida agikwira atiriri ni huthiragwo uru ni andu aingi na makamenyeruria na muno ithua Kristiano tukamiruma. No art of seduction ni wetumaga uthamaki urugame. He undu ingi gwikirira onawe ono kiendaga no tekwenda ono wi muhonoku no tari muhonoku nawe uge hallelujah Jehova Ngai niwe. Yes. Na andu mwanake watondekire gitwira atiriri ati muhiritu ai mwanake atara yahikania ati mwiritu athie ku gwake atigaga thurwari niwe na thurwari 48 ucio nake na ti mundu mwaganu ucio mundume kwaje kuona a white panty ni kuongagira ka energy keho kora mundu uyu ni safi nyamo kuri tamura ta ko ti nduma-ini ukuri tamuragera gukobo harindiri utukuri wathanjiri kore hai ri